Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũthiĩte na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Rĩkĩratha. Nĩ twacenjia mbaũ, twambe tũtige kwarĩrĩria maũndũ megiĩ siasa na maũndũ megiĩ bũrũri, twambe twarĩrĩrie maũndũ megiĩ gũkorwo mũndũ akĩnyita kana gũkorwo ena encouragement thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rũcinĩ rũrũ rĩ, tũrenda kwaria na mũthuri wĩtagwo Simon Samuel Maina. Samuel Maina, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte gũkũ rũcinĩ rũrũ. Ũkoragwo kũrĩa kwa Urithi Sacco, no kamũira twanjĩtie kwaria ũhoro wĩgiĩ Urithi Sacco na kũrĩa waumire rĩ, amba ũgeithie mwĩroreri no mwĩre kwanyu nako. Mwĩroreri, ndakũgeithia. Nĩtagwo Sami Maina, nĩ niĩ chairman wa Urithi Housing Cooperative, na tũrutagĩra andũ mawĩra maingĩ makĩria mũno. Nĩ ngĩrĩ mũthuri na mũikari wa bũrũri ũyũ, ikaraga kũndũ mwanya mwanya, ikaraga Thĩka, Nairobi na nyumĩte Naikuru. Kĩũria kĩa mbere, nĩ ũrĩ andũ? Nĩ ndĩ andũ. Nĩ mũtumia wĩtagwo Rose Wanjiru na ciana igĩrĩ, kahĩĩ getagwo Dennis Maina na kairĩtu getagwo Jesse Wanjikũ. Aciari akwa erĩ Kamatua. Marĩ oho? Meho. Meho. Teresia na Sebastian. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Ndori ũguo nĩgetha rĩrĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ ndiũ kana nĩ ũiguĩte andũ maretwo Slay Queens? Ĩĩ. Mahota gũkorwo makĩhũra thimũ morie mũndũ ũcio kana ena andũ nĩgetha magĩkorwo makĩingĩra harĩa ũguo. Wĩna andũ. Rĩu rĩ, Urithi Sacco rĩ, na nĩ nyonaga mũno mũno ũhoro wĩgiĩ Urithi Sacco rĩ, ndĩrenda twanjĩrĩrie o harĩa mũtũrĩre waku wanjĩrĩirie, nĩgetha tuone methugunda maku nginya ma kwanjĩrĩria sacco igana gĩthemba gĩkĩ rĩ, na wĩra wayo yanjĩrĩirie atĩa. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo itũra rĩa Kahawa, harĩa hetagwo Kahawa West kana Maziwa, no hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ etagwo Kahawa Farmers, na ikuo aciari akwa marutaga wĩra. Ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ngĩthomeire kũndũ mwanya mwanya, ngathomera Makuyu Murang'a, ngathomera Naikuru, ngathomera Nyandarua na high school ngagĩthiĩ na kũrĩa gwĩtagwo Rongai mwena wa Mangu Naikuru. Ngagĩcoka ndakĩrĩkia high school ngathiĩ university, Moi University, ngacoka ngoka Jomo Kenyatta, ngagĩthiĩ na mbere. Nĩ wateng'era mũno. Twanjĩrĩrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũroneka nĩ wĩkĩrĩte thuti thaka mũno na nĩ ũroneka nĩ mũndũ wĩigĩte wega mũno, nĩ ũroneka nĩ ũrĩte tũindo twaku wega. Ndigwĩciria mũtũrĩre waku ũtũrĩte ũhana ũguo. Ũkĩrerwo rĩ, mwarerirwo na njĩra ĩrĩkũ kwanyu? Mwarĩ andũ mena mbeca cia gĩthemba kĩhana atĩa, kana mwarĩ andũ mehotete wega ĩ, kana warerirwo ũrĩa tugaga, ũrĩa twendete kũheana tũrũgano twa niĩ, by the way, ngĩthoma ona tũtiĩkĩraga kĩratũ? Mũrerere waku wahanaga atĩa? Ndarerirwo mũrere wa kawaida mũno, tondũ reke njuge tene gũtirarĩ ũtiganu wa mũndũ ũrĩ na ũtarĩ, gũtirarĩ gĩtonga na mũthĩni generally thĩinĩ wa mĩrerere-inĩ, tondũ ũngĩrora andũ mathiaga experiences cihanaine. Hĩndĩ itũ okorwo nĩ gũthaka, gũkurutũka, nyororoka ciarĩ cia andũ othe. Okorwo nĩ gũthoma ũtarĩ na iratũ, actually uniform yarĩ gũthiĩ cukuru ũtarĩ na iratũ, na ũngĩathiĩ na kĩratũ nanga ciana cia arimũ ciathiaga na iratũ, nacio ciathiĩ na iratũ itiikaraga nacio, citiikaraga Ũguo na nacio. ndĩ mwana wa mwarimũ. Ĩĩ, ciana cia arimũ rĩ, no nĩ arimũ atene nao mahũraga ciana ciao mũno kũrĩ cia ciene. Rĩu Mũno gũkorwo kwanja. wĩ mwana wa mwarimũ wonagĩrwo nĩ arutwo na ũkonerwo nĩ mũciari, no nĩ marũngaga ciana ciao wega. Koguo twathomire kawaida, cukuru ciothe iria twathomeire twathomaga na ta iratũ. Ngwĩciria kwaga kĩratũ warĩ ũndũ very basic, na no ũmenye hĩndĩ ĩyo wakĩhũragwo, ũkahũrwo moko, ũkahũrwo na thutha na ũkahũrwo ũkahũrwo makinya. Makinya. Rĩu no nginya ũngĩamĩkire sure makinya maku nĩ momũ nĩgetha wahũrwo iboko itikũingĩra mũno. Na gwakĩrĩ maũndũ ma kawaida marĩa mekagwo, ũgagĩthiĩ waria gĩkũ ũkaheo mũntũ, ũgagĩtinda naguo andũ makuona makora arĩ noise maker, ũgakĩandĩkwo rita rĩmwe arĩa maranegena times 10. Warĩ noise maker kĩrathi we? Niĩ ndingĩakirire, ndingĩetĩkĩrire gũkira, no ndiakĩnegenaga na ũru, no ndarigagwo nĩkĩ kĩngĩtũbangire na nĩ ndĩrakĩhota gwĩka atĩ na wĩna kanua. Ĩĩ, na gwakĩ tũmaũndũ tũingĩ twekaga atĩ rĩngĩ rangi nĩ thirire, twahoya rangi, ũgeka karo ũgatũra karima haha, ũgathiĩ ũkĩhoyaga rangi kĩrathi. Nĩ ũthire rĩngĩ he ibuku rĩene he homework ũkwendaga kuona ya mũndũ ũrĩa ũngĩ mathabu. Ĩyo wandirikania ĩyo ya rĩrĩ ya gwĩkĩra rangi haha, ona ndikũririkanaga. Hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ nĩ karamu karĩa karamu ka kangĩ. nipo na he kangĩ one. gekagwo ũguo gacoetwo kanyau, rĩu ũgagĩkĩrwo ũguo, ũgakĩrwo ndakoire matata merĩ ira na ũmũthĩ ndũnanjokeria, ndũkahoe rĩngĩ. Rĩu nĩ wathiaga ũkamenya gũ survive, okorwo nĩ gũkĩhoyana kũu. Na tũmaũndũ tũingĩ twekaga atĩ twagĩikaragĩra desk iria ciarĩ ndaihu, ũkaigwo a boy and a girl, rĩu mũkagayana gatagatĩ, ũkera rĩu we ndũgakĩre haha, ũgacuria mabuku na harĩa. Rĩu marĩ maica ma kawaida, mwakiuma hau mũgakĩinũka hwainĩ, no nginya mũngĩakĩhũrirwo to mehia mothe ma mũthenya, ũrĩa ũnegenire, ũrĩa ũtaneka homework, ũrĩa ũcereirwo rũcinĩ, ũrĩa ũtanoka na maĩ. Ũmenye okorwo nĩ ceremony ya assembly yarĩ ndaihu mũno, tondũ mwambaga mũkarorwo ngingo, karakara nĩ ũhũrire cati, ona t-shirt haha ũkahena mũhũra, rĩu ũgagĩka ũũ, mwarimũ ũcio akahĩtũka, ũgetio ngacibũ, na no ũranengereria ĩngĩ na gũkũ thutha ũkaneana, mwarimũ agacoka akauga nguonete ĩyo haha, nĩngũmĩonete harĩa. Rĩu tũmaũta tũu twarĩ kuo twa kawaida, gũka na maĩ, kũrenga ndwara ciariganagĩra kaingĩ. Warĩkia primary, yeah. High school wathire kũ? Ndathiĩ kũndũ gwĩtagwo Rongai Boys. Rongai Boys kũu nĩko Naikuru? Naikuru. Naikuru. Warĩkia high rĩ, nĩ wahĩtũkire enough gũthiĩ university? Ĩĩ, ndahĩtũkire. Na nĩ nyendaga kũheana karũgano ka Rongai, tondũ Rongai nĩ yacĩpire mũno. Yarĩ cukuru ya mĩceni, American Brothers. Yarĩ cukuru ya mwanya mũno, tondũ yarĩ cukuru na ĩrĩ o kuo no mũthĩ ũyũ, no nĩ ĩgĩcenjetie maũndũ maingĩ. Yarĩ cukuru yacĩpire mwĩcirĩrie na mũtũrĩre witũ. Gwathiaga andũ arĩa matarĩ na uwezo mũnene wa kwĩrĩhĩra school fees, tondũ nĩ warĩhagĩrwo nuthu ya school fees, nĩwe werutagĩra wĩra ũkerĩhĩra, na werutagĩra wĩra tondũ rũcinĩ wokĩra wathiĩ ũkamba ũkaruta wĩra. Kwĩ ng'ombe, kwĩ ngũkũ, kwĩ ngũrwe, kwĩ thungura, kwĩ mũgũnda, gwĩ gũkama. Rĩu ithuĩ twambaga kũruta mawĩra macio kamũira ũthiĩte kĩrathi, na he workshop ũkaingĩra ũkaruta wĩra, gakinya thaa 2 ũkaingĩra kĩrathi ũgathoma wega, thaa 4 ũgathiĩ ũgairwo kwa matumbĩ, ũgathiĩ ũkoya matumbĩ ũgatara ũkarekondi, ũrĩa ũngĩ ũgairwo kũrĩa kũngĩ gwa thungura agathiĩ agacenjeria maĩ. Thutha wa wiki 3 mũgacenjania, mũkarotate, thutha wa wiki 3 mũkarotate. System ĩyo rĩ, waruta wĩra rĩ, wahotaga atĩa? Nĩ kũrĩhwo mwarĩhagwo mbeca ĩ kana yataragĩrwo harĩa cia subsidizer, tondũ irio cukuru ndĩagũraga irio rĩ, ũmenye okorwo nĩ mbembe nĩ ithuĩ tũrekũrĩria na twĩna gĩthĩi gitũ, na nĩ ithuĩ tũraruta labor, okorwo nyama tũrarĩa kũrĩithia no ithuĩ tũrathĩnja, no ithuĩ tũracihe irio, no ithuĩ tũracirera, no ithuĩ tũraciciarithia, na no tũrathomithio kũrera, na no tũrathomithio kũruta wĩra. No okorwo nĩ mboga nĩ ithuĩ tũrerĩmĩra cigatwarwo riko. Cukuru yothe yarĩ na aruti a wĩra erĩ tu, watchman. Au ndiarĩ na watchman tondũ ndũngĩona thaa cia kũra. Yarĩ na andũ erĩ a riko tu. Koguo nĩ tuonirio kwĩrutĩra wĩra na kuona atĩ nĩgetha ũikare wega rĩ, no nginya ũkũnje cati. Na nĩ twarutire wega, na to make it worse, okorwo nĩ mĩako yakagwo cukuru, yakagwo nĩ arutwo, tũkomba blocks cia thimiti, tũgacoka tũgathiĩ tũkonio wĩra wa nĩ ta technical secondary. Ĩ, yarĩ ĩtagwo Agricultural and Technical High School. Twathomithagio technical skills, gwaka workshop. Rĩu niĩ no gwakire indo wega mũno, ona ũmũthĩ ũngĩenda gwakĩre sofa set, itĩ, metha, nyũmba, no gwakĩre. Tũgacoka tũkonio maũndũ ma agriculture. Ndĩ mũrĩmi ona ũmũthĩ ũyũ, maũndũ macio mothe no njĩkaga at a personal level. Ũgacoka ũgakĩonio bata wa gũthoma. Thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe, no wĩke, no ũthome na no ũrĩhĩtũka ũthiĩ university. Koguo tuma hau aingĩ aitũ nĩ mahotire gũthiĩ university, no ona arĩa matahotire gũthiĩ university nĩ mahotire gũkorwo na mũtũrĩre. Nĩ andũ anini mũno magerire cukuru ĩyo ũmũthĩ ũyũ mateigĩte, tondũ nĩ tuonirio bata wa kwĩruta wĩra na hinya. Koguo ĩyo nĩ pati nyendaga kwaria mũno ũhoro wayo, tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ andũ aingĩ kĩrĩa tũtaheaga ciana citũ nĩ skills, life skills. Tũmaheaga academic skills. Ũgatwara mwana cukuru njega, ũkamũhe indo ciothe, arĩkia cukuru agatuĩka useless, agatũrethaga wĩra handũ ha gũthondeka wĩra. Tondũ wĩra wake nĩ gũcram. Nĩ gũcram, na ndahotaga kũ translate kĩrĩa athomete cukuru na real life. Na niĩ ngiuga angĩkorwo he ũndũ ndacĩpirwo mũno nĩ mũtũrĩre ũcio wa meciria, kuona opportunities iria wacemania nacio, na kũrora purpose kana kũ fulfill purpose yaku ya existence. Na no nyende o tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũtarĩria the kĩũria kĩrĩa mũndũ akoragwo agĩcokia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kĩũria kĩa why. Why waciarirwo, why wĩ hau ũrĩ, why ta rĩu gĩtĩ kĩu wĩikarĩire rĩ, ũtiganu waku gũkorwo wĩikarĩire gĩtĩ kĩu na mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ, ũtiganu waku wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ ũmũthĩ As opposed to hĩndĩ ĩngĩ rĩ, nĩ ũrĩkũ ũtiganu waku wa gũkorwo wĩ thĩ wa gũciarwo kwanyu wĩ namba icio yaciarirwo, ũtiganu waku wa gũkorwo wĩ mũthuri wa mũndũ, ũtiganu waku wa gũkorwo wĩ colleague? Why ũcokagia kĩũria kĩu kĩa why? Andũ aingĩ macokagia kĩa how na what. What you are doing nĩ gũka haha ũkaruta wĩra, no why, ũngĩaga gũcokia kĩũria kĩa why. Na nĩkĩ kĩratũma wĩke ũguo? Nĩkĩo ũreka? Kĩratũma wĩke ũguo, tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkamaga ng'ombe, mwene ng'ombe, mwĩcirĩrie wake harĩ ng'ombe na ũrĩa ũkamaga ng'ombe ũrĩa andĩkĩte Nĩ ngũrani nĩ mũno. Ngũrani, tondũ he mwaria waririe akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩiga marigũ harĩa nja na mbeca, wĩige 1 million harĩa na marigũ kĩhĩba, wonie nũgũ ũmĩũrie ĩthure rĩ, ĩngĩoya kĩ? Nĩ kũrĩa marigũ. Ĩ mũndũ Ekũgĩra ũreciria mbeca. Ekũgĩra mbeca tondũ ĩna mbeca no hote No ũhote kũgũra marigũ. No hote kũgũra marigũ maingĩ. Na ithuĩ twĩ tũnũgũ tũnini thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na kaingĩ nĩ tuonaga tũrũndo twa mbeca na tũkona tũrũndo twa kĩndũ. Kaingĩ nĩ tũguthũkagĩra kuona kĩndũ kĩrĩa kĩna immediate gratification, kĩndũ gĩkũhũnia kana gĩkũndeithia. No namo nacio mbeca ici nĩ opportunity. Hingo ciothe nĩ twagaga kuona opportunity, tondũ wĩra ũrĩa ũraruta ndũragũhe mbia cia gũtonga, nĩ platform. Wĩra, kwa mũhiano, wĩra ũyũ ũraruta nĩ platform ũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wa gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, no ũngĩwona tarĩ guo mũico wa maũndũ marĩa wĩkaga, ũrĩa ũrutaga wa mbere ũtakenete, ũcomplainaga na ũtonaga anja yaku ĩrĩa wokire gũcokia. Haya, ndigĩrĩire twĩ hau nĩ icio nĩ ciugo nditũ mũno na nĩ ciugo ndikĩru mũno, ciugo cia bata mũno. Ndigĩrĩire twĩ harĩa ũguo secondary, warĩkia, nĩ warĩkia secondary? Yes. Watigwo wĩna life skills, watigwo wĩna ngũrĩtie atĩrĩrĩ, by the way, na ndiũĩ kana nĩ ũnjokeirie haha, bithi ĩno mwarĩhaga, ũkerĩhĩra nuthu kuma kwĩ thukuru, ĩkarĩha nuthu, nĩguo ugire? Ĩ, tondũ rĩrĩ nĩ Nĩ subsidized. Subsidized. Yeah. Ũkarĩhĩrwo nĩ thukuru nuthu bithi, nawe ĩngĩ ũkaruta wĩra ũkerĩhĩra. Ĩ, warĩha kĩndũ kĩnini mũno gĩa tuition, na ũngĩagire rĩ, kwahingwo rĩ, ũgatigwo ũgĩtungata, ũkarengerwo bithi. Ah, okay. Koguo gũtirĩ mũndũ wagire gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Tondũ nĩ ekũhota kũruta wĩra, na kũrĩ andũ ona matainũkaga, ta rĩu arĩa matarĩ na aciari kana hatirĩ gĩtũmi gĩa kũinũka, wathiaga ũgatigwo, nĩ ũkũrĩa, nĩ ũkũnyua, nawe ũkaruta wĩra. Arĩa angĩ mainũka rĩ, nao magagĩũka na tũbia tũnini twa tuition, no nĩ mbia nini mũno, tondũ maũndũ maingĩ nĩ ithuĩ twekagĩra. Na nĩ ndakwĩra, kuma okorwo Saturday guo twathĩnjaga ngũrwe na thungura na ngũkũ, na nĩcio twarĩaga. Rĩu ithuĩ twathiaga nĩ twarĩaga wega, reke njuge twarĩaga wega, no ona ithuĩ wĩra twarutaga wĩra, okorwo nĩ gũthambia irathi na ũkamakĩrwo, ũkaheo point, kwarĩ bonga point cia kũruta wĩra. Waheagwo 3, excellent 3, average 2, na 1 for attempt, na kwarĩ nginya noti. Friday mũndũ ũtakinyĩtie average ya 2, arĩa angĩ magĩthiĩ movie, kuona movie, we ũgathiĩ kĩrathi gũthoma. Arĩa angĩ Saturday tondũ twaheo outing, we ũkaiga desk harĩa nja ũgathoma. Rĩu mũndũ nĩ amĩkaga sure wĩra aruta wega. Okorwo gũthambia ũrathambia kĩndũ, warora metha ũguo, okorwo nĩ dining, warora floor ũguo, mwarimũ okaga akainamĩrĩra, eka raini ũũ ka ndirisha. Ndirisha nĩ twamenyaga gũthambia nginya na ngathĩti. Ũngĩthambia ndirisha na ngathĩti nĩ tiga ĩtarĩ na tũmaraini. Floor gũkamũra, ũkamop, ũgakamũra, ũkahũthĩra maĩ matheru, ũndũ atĩ warora floor ũguo ndĩrĩ na. Rĩu nĩ twaheirwo very high discipline ya ũtheru na time management na commitment na integrity. Integrity nĩ atĩ maũndũ macio mothe wekire ũreka, ndũngĩoya kanyamũ ũguo kanua. Nĩ ndirikanaga he kĩmwana gĩathire gĩkĩruta wĩra mũgũnda, gĩkĩoya biribiri 2, gĩkĩingatwo. Kĩingatwo rĩ, gĩkĩra mũciari, "Ndaingatwo." "Ingatwo nĩkĩ?" "Tondũ nĩ ndĩatuire biribiri." Biribiri rĩ, mũciari akĩmwana, "Anga wĩkĩte ũndũ ũngĩ." Rĩu akĩrwo oke na mũciari. Moka macire cira wa biribiri. Agĩkora mũthũngũ, akĩrwo, "Your son took some paper." Rĩu mũciari eciragia paper nĩ karatathi. "Which paper?" Akĩrwo nĩ biribiri. No mwana ũcio nĩ aingatirwo wiki 2, na aingatwo wiki 2 rĩ, nĩ tuonaga tonerwo mũno, tondũ biribiri ona ithuĩ tũtirĩaga. No he kĩndũ twendaga gũthomithio kĩa integrity. Na ngwĩciria gĩthomo kĩrĩa kĩngĩ ingĩkwĩra ndaumire nakĩo nĩ kĩa integrity, atĩ wĩra ũrĩa ũrutaga ũkaririkanaga atĩ wĩ custodian na ũkaresistaga maũndũ marĩa mangĩkũgucĩrĩria gwĩka ũru. Ta rĩu kwa mũhiano wĩra ũrĩa kambuni ĩrĩa ndũgamĩrĩire nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno twĩhokeirwo nĩ andũ. Na no ũtuĩke tempted kuona maũndũ macio wone rĩngĩ nĩ mbia wĩnacio kana nĩ cia kambuni ũgeciria nĩ ciaku. No nginya ũkeririkanagia atĩ wĩ custodian na ũrĩa ũtangĩoya kĩndũ harĩa wĩke ũndũ ũkeririkanagia, na kĩndũ kĩu nĩ kĩraga mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Aruti a wĩra mũndũ akona opportunity ya gũthondeka mbia, it is very very tempting. No mũndũ wĩna integrity nĩ aririkanaga atĩ kĩũria kĩu kĩa biribiri ũkaririkana ndũkaneke ũndũ ũgacoka gũkuma thutha. Koguo kĩu nĩ gĩthomo kĩarĩ kĩega. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na chairman wa Urithi Sacco nĩ etagwo Sami Maina, na nĩ nĩkĩo e haha rũcinĩ nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake na akorwo agĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ ũguo megiĩ mũtũrĩre. Ta rĩu nĩ twakorwo tũkĩarĩrĩria mũno maũndũ maingĩ megiĩ integrity na ũhoro ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre, mũndũ akorwo agĩthiĩ agĩthiĩ na mbere na gwĩthomithia maũndũ ngũrani ngũrani mangĩhota gũkorwo makĩhota mũndũ gũteithĩrĩria mũndũ kwĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. No ũmũrie kĩũria, na ũrĩa ũngĩhota kũmũria kĩũria nĩ njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ, na namba ya thimũ nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Mũndũ wathire university gũthomera kĩ? Ndathire gũthomera warimu, thoma English and Literature. Warĩkia university rĩ, mũtũrĩre waku wathire na direction ĩrĩkũ thutha ũcio? Ndathire ngĩandĩkwo wĩra wa warimu. Ithomithĩtie cukuru mwanya mwanya, ithomithĩtie cukuru ĩtagwo Marymount, cukuru yakwa ya mbere ĩ Molo, Marymount Girls. Ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ũmũthĩ ĩtagwo St Lorenzo ĩ Naikuru, hĩndĩ ĩyo yetagwo Nakuru, Nakuru Secondary. Ngĩcoka ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Ng'etho, Ng'etho High Secondary School ĩna gũkũ mwena wa Gatundu. Ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Kairi Boys. Ngĩcoka ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Thika Technical. Ũrathama thama gĩthemba gĩkĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ ndĩrathiĩ kũringana na mũtũrĩre rĩ, he maũndũ ndĩrenda gwĩka mwanya. Ndauma gũkũ ta rĩu initially ndiandĩkĩtwo ndĩ permanent, ngĩcoka ngĩgĩthiĩ ndarĩkia college ngĩthiĩ ngĩpostwo, ndarĩkia kũu ngĩpromotwo ngĩtuĩka deputy, ndarĩkia kũu ngĩthama ngĩona handũ ndagũrire kĩea ngĩaka rĩu ningĩ ngĩthama cukuru. Na rĩu mũico-inĩ ngĩcoka cukuru kũndũ gwĩtagwo Jomo Kenyatta ngĩka masters, na ngĩcoka kuo ngĩka PhD. Gĩtwambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Ĩ ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru ona hanini gatheru ĩ. Ĩ na tũgacokia ngatho mũno. Ĩ geithĩka nĩ ũrageithio nĩ gatheru. Ndageithĩka gatheru. Ĩ ĩ na mũndũ agakĩmenya harĩa arĩ no erute ngathĩ ĩyo etware ngathĩ, ũgakĩhe mwĩhoko na ngagĩkena mũno mũno tondũ ũkenagia mũno mũno tondũ mũndũ angĩtũra ngathĩ-inĩ ĩmwe rĩ, mũthuri ũcio nĩ angenia mũno tondũ nĩ ndĩraigua we nĩ agereire ngathĩ nyingĩ. Ngakĩmũrora ũguo ngakĩona Ngai nĩ amũteithĩtie na Ngai, ngakĩona ka harĩa arĩ aikaire na njĩra njega. Thengio mũno gatheru nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Geithie njeci yothe ya kũu mwena wa Kamae marĩa tũmendete mũno. Ĩ ambunge aya twathurire rĩ, ĩ nĩmatũrutĩra wĩra, nĩmatiga gũtinda makiuga ũhoro wa baba wa baba, nĩmatũrutĩra wĩra. Thengio mũno. Asante sana. Geithia njeci yothe ya Kamae. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ Karis. Ĩ Gĩtengera kũhana atĩa? Gĩtengera gũtirĩ na ũru. Mũkwarahũka wega? No mbura ĩ. Ya, kaba mbura kaba ndoro. Ĩ. Ũkwenda kũũria atĩa? Karis, ukwenda kũũria atĩa? Gĩtengera gũtirĩ na ũru. Oi, na ukwenda gũtũũria atĩa? Ũria kĩũria gĩaku. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ndakũũria mũndũ angĩkorwo ndĩrenda kũũria mũndũ angĩkorwo atarĩ na capital ya kwanjĩrĩria wĩra rĩ. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Karis. Karis anga tũtiraiguana. Ngwĩciria arenda kũũria mũndũ atangĩkorwo ena capital ya kwanjĩrĩria wĩra angĩkorwo agĩka atĩa. Nĩ tũgũcokia kĩũria kĩu Karis. Waigua hihi to taratũigua thimũ-inĩ, ithuĩ nĩ tũrakũigua wega mũno haha. Mwĩroreri koguo ũria tu kĩũria gĩaku nĩ tũrakũigua. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Aro my brother Dongo. Msanii Kirobi kuma kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Rũcinĩ rwaku rũhana atĩa? Gũtirĩ na ndĩna thayũ mũingĩ biũ ngacokeria Ngai ngatho. Mũno mũno. Ndageithia ndungata ĩyo mwĩnayo thĩinĩ wa studio na ndĩmĩre nĩ ĩratũhe challenge njega na tũkaigua twĩ sawa. Ngũria atĩrĩrĩ mũtongoria. Tondũ nĩtwaigua nĩ ũcenjanĩtie mawĩra maingĩ ũgakorwo wĩ haha ũgakorwo wĩ harĩa. Mũndũ amenyaga destiny kana mũndũ amenyaga wĩra ũrĩa wĩ wake atĩ ũrĩa rĩu ũbatiĩ gũkorwo wĩ wake tondũ nĩtũmenyaga atĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ahutahutagia haha akahutahutia harĩa na hagakorwo tiho mũnyaka wake ũrĩ. Rĩu nĩgetha ũngĩgakinya harĩa rĩu ũkamenya nĩ wagĩa na rĩu nĩ wanyitũkia kĩrĩa gĩ gĩaku na nĩ tuonaga ta rĩu andũ aingĩ nĩ moragĩra hau ũkona mũndũ nĩ athiĩ mwena ũrĩa ũtarĩ wake rĩ. Ũbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha ũmenye atĩ gacĩra karĩa ũgerete ti gakũra nĩ gacĩra kena umithio nĩgetha ndũkanaikare maica ma kũrigireti wonage atĩ nĩ wateire mĩaka mĩingĩ ũgĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ waku. Kĩũria kĩega mũno nĩgetha tũgĩe na kuelewa mũno nĩgetha tũtigagĩte mbaũ na kĩayani. Kĩũria kĩega mũno msanii, ikara hau mĩtambo-inĩ nĩ ũgũcokerio kĩũria kĩu oro rĩu. Asante sana. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Franklin. Yes. Ũhoro waku? Mwega biũ. Ũratũhũrĩra kuma kũrĩa mwena wa Kahawa West. Nĩ mwarahũkĩte o wega? Ndĩ Kahawa West. Na nĩ ndakena nĩ kuonania mũthuri ũcio tondũ ndĩ memba wake. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ũria kĩũria. Hena mũbango ũyũ wa nyũmba cia ũrĩithi ciĩ haha wauma Juja rĩ. Ũgĩthiĩ na Juja Farm kĩndũ ta kilomita 2 mwena wa right rĩ. He nyũmba irĩ hau. Na ndĩ memba. Na nĩ ciaikarire mũno nĩ twerĩtwo deadline ĩrĩa tũngĩtonya nyũmba icio. No nĩ njikarangu no nĩ twamenyire kwarĩ na gathĩna hĩndĩ ĩrĩa ya Kabogo. Nĩ twaigĩte nĩ ciambĩte gwĩkwo nĩ ũndũ wa siasa. Kĩũria kĩa mbere mũthuri ũcio arona ta tũngĩ ta cingĩrĩkio rĩ. Wa kerĩ. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere Franklin tũrakũigua. Request ya kerĩ rĩ. Ndagagĩtũteng'erie mũno tondũ economy ndĩrarĩ njega nĩ ũndũ wa siasa ici irarĩ kuo. No nĩ tũkũria kũrĩha nĩ tondũ twĩna bata na nyũmba ici na no mwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Tũkenete nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta. Kĩũria kĩa gatatũ na nĩkĩo kĩa mũico rĩ. He mũbango ũrĩa wa thamaki wa Juja wa na kũrĩa Makũyũ. Naguo nĩ twarĩhĩte 250,000. Nĩ twarĩhirwo rita rĩmwe. Payment icio ingĩ ikanjia rĩ. Aya. Kĩũria kĩega mũno. No kĩmwĩre Ngai amũrathime na athiĩ mbere o ũguo nĩ arutĩte wĩra mwega. Asante sana nĩ ũndũ wa ciũria icio nĩ egũcokia oro rĩu ndũkehere mũtambo-inĩ. Ngwĩciria twambe tũndiru na ciũria ici. Iria ciakorwo cigĩũka. Mũndũ atangĩkorwo ena capital ya kwanjĩrĩria biacara tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ we ũgĩthiĩ kwanjĩrĩria Urithi Housing Sacco rĩ wanjĩrĩirie atĩa? Kwanjĩrĩria kĩndũ gĩothe rĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria ũranjĩrĩria nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. The driving factor. Na ũhoro wa capital rĩ nĩ kĩũria ingĩũria mũndũ capital nĩ kĩ. Tũngĩamba twĩyũrie capital nĩ kĩ. Andũ meciria capital nĩ mbeca. Ugaga ndiarĩ na capital. Mbeca ti capital. Capital nĩ ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga wa gũkũhe mbeca. Koguo rĩ ũngĩgũra hurumbarũ rĩ, hurumbarũ nĩ capital. Meciria maku nĩ capital. Energy yaku nĩ capital. Maũndũ marĩa mothe wĩkaga nĩgetha wone end result. Ĩyo nĩyo twĩtaga capital. Koguo capital ti mbia. Ũngĩkorwo wambe ũ identify thĩna, thĩna nĩ need, na gĩthũngũ nĩ need, no na gĩkũyũ rĩtwa rĩu no rĩage kuma wega. Ũngĩamba ũ identify need kana gap, wethe solution ya thĩna, nĩ wathondeka mbia. Tondũ kwenderia andũ solution. Urithi tũkĩanjĩrĩria nĩ tuonire bata wa gwĩka maũndũ mũrĩ andũ aingĩ hamwe, tondũ wĩ wika nĩ ũhũmaga na ihenya, no mũrĩ aingĩ nĩ mũkũmanĩrĩria. Na ngũnyitanĩria na ciũria icio cirorio na mũthuri ũcio, capital yothe rĩ wendekanaga rĩ, ti capital yothe ĩrikwayaga mbia. By the way, mbia ci play a part nini mũno thĩinĩ wa biacara. Na ũngĩenda kũmenya ũguo rĩ, andũ arĩa makoragwo na idea na arĩa makoragwo na mbia ti amwe. Andũ aingĩ me idea matirĩ mbia, andũ aingĩ me mbia matirĩ ideas. No ũngĩkorwo na idea njega na o identify need, nĩ ũkuona mbia. Koguo hingo ciothe business yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcokia kĩũria gĩa nĩ thĩna ũrĩkũ ũrasolve. Ũndũ wothe ũreka nĩ thĩna fulani ũrasolve, na ũrĩa thĩna ũcio wĩna andũ aingĩ noguo bei, noguo mbia cingĩhaga. Koguo rĩ, capital ĩrĩa arauga atĩ ndarĩ na capital, nĩ njũĩ aramini mbia, no no nginya wambe wĩcirie nĩ njĩra ingĩ nĩkĩ wĩnakĩo as a resource. Kwĩ mũndũ capital yake nĩ kwaria, arĩagĩra kwaria, nĩ kĩheo. Ta rĩu kwĩ mũthuri ta mũthuri ũyũ tũreretwo nake wĩtagwo Kĩhenjo, tondũ tũkũrĩte nake. We ona mũngĩthiĩ mwarie nake, kaũndũ kau no ũhote gũkendia na gatuĩke mbia. No ũhote kwendia jokes, no ũhote kwendia managĩ macio na one mbia. Koguo harĩ we ĩyo nĩ capital yake. No rĩngĩ niĩ nawe tũngĩthiĩ tũgerie ũguo nĩ tũkũremwo. Nĩ twĩhotomagia na gũkorwo tũgĩ ũndũ wa mbere gwĩciria ta rĩu ũkĩenda kwanjĩrĩria biacara, nĩ twĩhotomagia na gũkorwo tũgĩciria ndirĩ na mbeca cia kwanjĩrĩria. Ĩni na hau rĩ, mindset ya mũndũ ũtarĩ mbia na wĩna mbia cikoragwo ciĩ tofauti mwĩcirĩrie wa maica. Wa mbere, andũ aingĩ makoragwo na mbia makoragwo makĩgũra ideas kana magĩetha mũndũ ideas. Kwĩ mũndũ ũthiaga kĩrabu gũthikĩrĩria ideas tondũ ena capital, no ũndũ ena mirioni 10 no ũndũ ũrĩa angĩka. Etagĩrĩra one nĩ weka kaũndũ ageka maita 10. Waiga gatuka akaiga supermarket ona ekaragũra, waiga kabucĩrĩ hau ũragera kabũri kamwe akaiga floor ng'ima. Tondũ mũndũ ũcio ena mbia no ndarĩ, no ti mbia nacio, nĩ idea ya kuoya amĩendia. Wendagia idea atĩa? Nĩ tũthomithagia tũkamĩra atĩrĩrĩ, bengi nĩ thoko ya mũthĩni na gĩtonga. Mũthĩni athiaga gũtwara tũbia twake tũnini bengi, twĩtaga savings. Nakĩo gĩtonga gĩthiaga kũhoya gũkomba mbia icio cia athĩni acio othe, gĩgeka ũndũ gĩkenderio mũthĩni ũrĩa. Ndĩrenda kũmini atĩa, ũngĩthiĩ bengi ũmũthĩ rĩ, wĩna idea ya gwaka nyũmba cia gũkomborwo flats, ũcorerwo proposal ũmwĩre njoera nyũmba haha ciumaga atĩa, cirĩhagio 10,000 o mweri, nyũmba block ĩmwe nĩ mbia cigana, nĩ mirioni 20. Mũndũ ũcio athiaga na proposal ya bengi akamera proposal ĩno ndĩrenda mũmĩ finance na ndĩrenda mũhe mirioni 20 na ndĩmũrĩhaga na mirioni 1 o mweri. Na mirioni ĩno ĩriumaga kũ? Nĩ ndĩkomborithagia nyũmba ĩmwe 10,000 na nĩ nyũmba 150. Bengi ĩkarora na ona cia kũihũra ciothe rĩ 60% ndingĩaga. Nĩkĩ? Tondũ nyũmba iria ciothe ciĩ hau nĩ njihũru. Ona nĩ ĩkĩte research, nyũmba kũu nyũmba nĩ ciagaga mũno, koguo ndĩrenda mũhe mirioni 20. Agathiĩ akaheo mbia, no mbia icio nĩ ciao, nĩ ciaku we watwarire 5,000 cia gũsave, cia 10,000. Tondũ wa mbere werĩ wĩtĩkĩtie ndũngĩkomberwo mbia nĩ mũndũ, ndwĩtĩkĩtie. Wa kerĩ ndũngĩikara na mbia mũhuko, reke ici hithe bengi tondũ ici nĩ ngũhũthĩ. Koguo mũthĩni wa mbere ndeĩtĩkĩtie, koguo tũbia twake atwaraga akahitha bengi. Nakĩo gĩtonga gĩgathiĩ gĩkakoya mbia. Rĩu ũngĩrora he raini, raini ĩrĩa nguhĩ ĩkoragwo ya arĩa marathiĩ gũkomba, aingĩraga na hau thĩinĩ ona ndũngĩmenya nĩ atĩa maria. Akauma na proposal kana na kĩbahasha agekĩrwo mbia akaunti-inĩ, nawe ũgacitwarĩra harĩa karaini karĩa karaihu ka deposit ka non-believers. Mageka atĩa? No aka nyũmba ĩyo rĩ, no ũrĩrĩhaga rũni rũu nĩ nyũmba ĩyo aka Nĩ andũ arĩa mathiĩte gũkombora. Ũrĩa ũigire tũbia tũnini. Ũcio ũthire savings harĩa nĩwe ũthire gũkombora. Nowe ũthire gũkombora. Akarĩha rũ. No rĩu aya nao maugaga atĩrĩ, kĩmũndũ kĩu gĩatongire mũno, ngwĩciria na ngarahoya ngoma, ngwĩciria nga. Kana nĩ kũiya araiya. Nĩ mũici mũndũ ũcio, nĩ ahenagia andũ. No nĩ meciria mao tofauti. Na ndauga ũguo tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mwandĩke rĩ, nĩ ndetĩkĩtie atĩ gũkomba nĩ ũru mũno. Ti ũngĩkomba no ũtahwo, no ũthĩne. No hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũ interact na meciria macio ndamenyire atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ kanyamũ ũtakombaga. Na waga gũkomba no ũrĩrĩhĩra andũ arĩa angĩ rũni. Koguo rĩ, kaba onawe ũkorwo na ũndũ ũrarĩhĩrwo nĩ arĩa angĩ. Tondũ waga kũgũra ngari yaku rĩ, ũrĩthiaga na matatũ. Matatũ ĩyo mwene rĩ, arĩhaga rũni. Rũni rũu rĩ, arĩhagĩrwo nĩ abiria. Nduka ĩrĩa ũgũraga matharũ rĩ, kana supermarket rĩ, mwene ũcio ena rũni. We ũkĩgũra hau rĩ, ũrĩhagĩrwo kĩ? Ngari ũgĩaka rĩ, okorwo nĩ rori rĩ, mwene athiĩte akua kũrĩa kwa kambuni. Arĩhagĩrwo nĩ andũ arĩa maitagĩrwo mũthanga na kĩ. Koguo nĩ ũrĩhaga, kana nĩ petrol station ũranyua maguta, nĩ ũrĩhagĩra andũ marũni. Rĩu wagĩrĩirwo nawe kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka na niĩ ndĩhagĩrwo nĩ arĩa angĩ? Tondũ ona waga gwĩka ũguo, no ũreka atĩa? No mũndũ ũrĩa mũthĩni augaga atĩrĩrĩ, ndingĩhota gwĩka ũndũ ũcio tondũ tu ndirĩ na capital. Ndũra require capital. Na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda mũthikĩrĩria anyite mũthenya ũmũthĩ, ti capital ĩna bata, capital ĩrĩa ĩna bata nĩ ya meciria. Wone opportunities. Na wona opportunity ũci translate into money. Wa kerĩ, ĩka ũndũ ũrĩa mũthuri ũcio oririe, nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ndigatebebe mũno ngĩkanyita raini. Ũcio nĩ msanii Kĩrobi oririe, nĩgetha ũmenye destiny yaku nĩ ĩrĩkũ rĩ, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo kwamba gũthikĩrĩria your heart, ũthikĩrĩrie nĩ atĩa nyendete mũno. What do I have passion for? No nginya ũndũ wothe wĩkaga ũkorwo wĩna passion. Andũ aingĩ mekaga career, machuzaga career nĩ ũndũ wa prestige, kana tondũ wĩna nĩ ũndũ wa mbeca, nĩ ũndũ wa na aingĩ aitũ twekorire career-inĩ tondũ tũtiarĩ na career advice. Ta rĩu baba augaga gwake angĩenda gũkorwo na ndagĩtarĩ, gũkorwo na mwarimũ, na gũkorwo na mũndũ na mũhunjia. Augaga andũ atatũ. Atĩ ciana ciakwa nĩ ingĩenda Ngai angĩkahe ndagĩtarĩ, ahe mwarimũ. Rĩu niĩ ndonire reke nyambe nduĩke mwarimũ, nĩ nyonaga mũthee nĩendete arimũ mũno, reke nyambe nduĩke mwarimũ. No thĩinĩ wakwa rĩ, no ndendete gũthomithia. Na to gũthomithia nĩ ũndũ wa mũcara, tondũ ona tũkĩandĩkwo wĩra andũ aingĩ maugaga niĩ ndingĩtũra ndĩ mwarimũ, wĩra wa arimũ atũramanegena, no niĩ nĩ ndendete. Ona kũrĩa guothe ndanaruta wĩra, nĩ ndendete gũthomithia mũno. Ti ũndũ wa mbeca kana wa prestige, nĩ ndaigua ũndũ ũcio wa kũ impart knowledge nĩ very important to me. Na nĩ ndakenaga ngĩka, ona ndĩ kĩrathi, nĩ ndakenaga. Such that ona ngwĩciria andũ arĩa managera moko-inĩ ma no makwĩre, arutwo nĩ marong'agĩra kĩrathi gĩakwa. Na ona kĩngĩakorirwo gĩ hwaĩ-inĩ, ndathiaga double, ndũngĩona mwana ũmwe ũracoka nĩ ũndũ wa passion. Aya, kamũira tũthiĩte kĩũria gĩake kamũico rĩ, he mũthuri wĩ haha ũkũrĩtie ũhoro wa nyũmba mararĩhĩte kũrĩa mwena wa Juja Farm, citirĩ cirakwo hena delay, akoria metereire cikorwo cigĩka atĩrĩ. Nĩ njake ngwĩciria nderĩgĩte site-inĩ, agĩthiĩ site-inĩ nĩ ekuona nĩ tũ-progressĩte wega, nĩ harĩ na delay at some point, no rĩu nĩ tũ-progressĩte wega. No nĩ acoka acokia kĩũria kĩu. Ithuĩ model itũ tũkoragwo twakaga hamwe, to gũtirĩ nyũmba twakagĩra andũ tũkamenderia. Ũkaga tũkanyitana, tũkagũra kĩa hamwe, o ũrĩa ũrarĩha rĩ, tũgathiĩ na mbere twakĩte. Ndaigua uga atĩ ndũgatũteng'erie mũno ĩ. Nĩ maũndũ ma Nĩ ũrĩa siasa. kũhia. Ngũmwakĩra nakĩ angĩkorwo andũ matirarĩha. Koguo rĩ, tũtirithanagia tondũ model itũ ĩtagwo socio economic. Social nĩ atĩ tũtingĩhota kũmahũra ũrĩa ũngĩhũrwo nĩ mũgĩkũyũ, tũmeraga mũrĩ o memba itũ, no tũgakĩmera rehei tũbia na inyuĩ muona ĩ, tũĩ no kũritũ na ithuĩ twakage kũringana na pĩ. Koguo kĩũria kĩu kĩngĩ answer hĩndĩ ĩrĩa tũkũmeta status meeting, na nĩ twĩtaga andũ status meeting, nĩ tũbangĩte o project o project, tũmere harĩa tũkinyĩtie, challenges iria tũngĩkorwo tũgĩthiĩ, tondũ ũndũ ũrĩa tũreka ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩũria tũracokia hamwe. Koguo kĩũria kĩu ti gĩa gwaka ti niĩ ngũcokia tondũ ndirĩ na mbia cia kũmakĩra. Model itũ tũtithiaga gũkomba bengi nĩgetha twake. Na tũtifinanceagwo nĩ mũndũ, members nĩo mefinanceaga. Koguo completion ya mwaka rĩ, kũrĩ ũrĩhĩte ciothe, kũrĩ ũremereirwo, no ũrĩa ũrĩhĩte ciothe rĩ, he ũrĩa achangĩire. Koguo is a collective thing, no twameta status to kĩũria kĩu no gĩcokirio according to specific project rĩ, tũkamera harĩa tũkinyĩte. No nyũmba icio nĩ ndĩronire nĩ irakorogwo roof ya mbere, na not roof, slab ya mbere, tondũ nĩ cia floor ĩmwe, nĩ cia ngoroba. Yes. Makuyu Fish Farm, the same question, ĩyo ĩ on course, na nĩ tũrahotire kũmarĩha the first tranche. Angĩthiĩ aroe agreement yake nĩ ekuona the second tranche ĩgũka rĩ. Okay. Kiugo tukĩrĩkĩrĩria rĩ, advice yaku mũno kũrĩ mũno mũno kũrĩ andũ ethĩ, tondũ nĩ gũkinyĩte handũ andũ ethĩ nĩ maranjĩrĩria gũthondeka mbeca. Mũndũ nĩ anjia gũthondeka mbeca mũndũ mũnini mũno, nginya andũ me university no marathondeka mbeca. Advice yaku kwĩ mũndũ mwĩthĩ ũrathondeka mbeca ihinda rĩrĩ nĩ ĩrĩkũ? Gũthondeka mbia wĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ ũndũ mwega, no nĩ ũndũ ũkaga na challenges nyingĩ mũno, na ũgacoka ũgatuĩka kĩndũ gĩtarateithia mũndũ, ũrakũ affect maica-inĩ maku wa baadaye. Tondũ ũgacĩru mwega nĩ wa gũthiĩ makinya kahora kahora. Na ũtiganu wa generation itũ na ĩno ĩho nĩ atĩ ĩno nĩ instant solution. Arenda andĩkwo mwaka wa mbere wĩna ngari, ũraikara kũndũ kwega, nĩ ũrehumba wega. Yes, nĩ wega maũndũ macio, no he kĩndũ ũka miss in your life. Tondũ njĩraga andũ, ndũngĩkorwo ũgĩtwarithia Land Rover, Land Cruiser, na ũrĩhaga mbia kwĩ landlord. Wagĩrĩirwo gwĩ land owner, landlord akorwo nĩwe ũpakaga Land Rover nja. No rĩu ithuĩ wekaga, wonaga nyũmba ĩrĩa, ngari ĩrĩa ũratwarithia nĩ ya goro mũno, no ndũrĩ nginya kea. Rĩu ngera andũ meciria macio no nginya mũmacenjie, tondũ mũndũ ũrĩa wagũra ngari ũmũthĩ ya 2 mirioni na ũrĩa wagũra kĩa kĩa 2 mirioni, mĩaka 5 kĩa gĩkĩ kĩa 2 mirioni gĩgakorwo gĩ kĩa 10 mirioni mĩaka 5. Na ũrĩa wagũrire ngari no athekererwo ũmũthĩ arathiĩ na matatũ na arathiĩ magũrũ, atangĩkorwo ngari ĩyo nĩ part ya wĩra wake, to he mawĩra marĩkũ wa ngari. No ngari ĩyo mwaka ũmwe nĩ ĩhũthagĩra 500,000 cia betũrũ, cia insurance, cia gũthambithia na maintenance, na ĩka depreciate at 40% or 30% per year. Koguo thutha wa mĩaka 5 mũndũ wagũrire ngari agakorwo na value ya 500,000 na ahũthĩrĩte 4 mirioni. Nĩ gũte ũrate. Nĩ gũte ũrate, tondũ agũraga indo depreciating na ũrĩa ũngĩ agũraga indo appreciating. Because the decisions you make when you are very young and when you are able must be in such a way that you are very sure that you are buying capital, I mean, appreciating goods, not depreciating. Nĩ ngatho mũno Sami nĩ ũndũ wa gũka gũkũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ andũ menda gũkũnyitia nĩ mũrĩ website na nĩ mũrĩ page ya Facebook? Yes. Cierĩ nĩ Urithi Housing? Yes. Aya, nĩ ngatho mũno. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩnyitanĩra na Sami na kambuni ya Urithi Housing, ũthiĩ thĩinĩ wa tũhe website ĩyo, www urithihousing.co.ke. .co.ke, urithihousing.co.ke. Nayo page ya Facebook no Urithi Housing? Yes. Nayo page ya Facebook nĩ Urithi Housing. Wabici cianyu ciĩkũ? Twina ofici haha Ronan Gara Junction na kĩrĩa na River Road, na harĩa Bomb Blast NHC building Naikuru. Twina ofici harĩa etagwo Masters Plaza Mombatha, harĩa Amber House Thika, harĩa taũni harĩa ũgĩthiĩ na Chania Tourist, Ruiru harĩa highway, na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ gwitũ rũcinĩ rũrũ. Nawe mwĩroreri, ngwenda gwĩtĩkia atĩ he kaũndũ tu wathoma rũcinĩ rũrũ, mũno mũno ũhoro wĩgiĩ capital, na nĩ waigua atĩ capital to ũhoro wĩgiĩ mbeca, nĩ ũkorwo ũkĩhũthĩra kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo kana hinya ũrĩa ũkoretwo ũhetwo kana kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo, gũkorwo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩũhũthĩra ta capital yaku ya gũkorwo ũgĩetha mbeca kana gũkorwo ũgĩthondeka ũboco waku wa o mũthenya. Nĩ ngatho mũno Sami nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ rũrũ. Ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri, tũgĩcokereria twambe tũcokererie na mũtonyi nĩgetha tonywo ciugo cigana ũna kamũira tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Rĩkĩratha.